Ũũ nĩguo ũhoro uma mbunge-inĩ ya kaunti ya Laikipia. MCA makigeria njĩra o yothe mangĩhota nĩguo kuona mweke wa kũhĩtũka abithaa ya borithi arĩa makumagĩragia mahĩtũke makĩenda gũthiĩ kũhinga wabici ya karani wa mbunge ya kaunti ĩyo na itanya rĩa kũmũgiria aingĩre wabici-inĩ ĩyo rĩngĩ. Ũmũthĩ nĩ tuokĩra twĩna kĩmako kĩnene mũno thĩinĩ wa mbunge ya Laikipia nĩ ũndũ wa mswada ũrĩa niĩ mwenyewe twĩna ajumbe makĩria ma 18 arĩa tuonete mbunge ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na tukona nĩ wega crack wa mbunge ĩno itũ ya county tũmũ suspend mĩeri 6 nĩgetha madai marĩa megũkũ ma ufisadi makwandĩka andũ mbunge ĩgirĩtie na maũndũ mangĩ maingĩ makoretwo gũkũ makwandĩka andũ a family ĩmwe gũkũ nĩkĩo tũkũrehaga mswada ũcio thĩinĩ wa ũmũthĩ. MCA ya maugĩte magĩkinya gĩikaro-inĩ kĩa mũthenya wa Ramithi itanya rĩao nĩ karani wa mbunge ahagũrwo nĩguo kũhe mweke mĩhang'o ya ũthuthuria wa maũndũ marĩa akoretwo agĩkuruhanio namo ta ũhũthĩri mũru wa wabici, kĩmenyano na mũthutũkanio hĩndĩ ya ũheani wa mawĩra o hamwe na gũteanĩria mendekithia mamwe maheanagwo cikaro-inĩ cia kwarĩrĩria maũndũ ma kaunti ĩyo. Mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Kĩraka na nĩwe mũtuĩri akoretwo arĩ Kisuici na nĩwe ũkoretwo akĩgiria Laikipia andũ a Laikipia mone haki tondũ nginya rĩmwe nĩ tũthiaga tũkarehe mswada wa gũtigĩrĩra atĩ mwananchi ũrĩa ũrĩ kũrĩa nĩ ateithĩka nĩgetha mswada ũcio ume mbunge ũtwarĩrwo executive kũrĩa governor akoragwo no nake oyaga mswada ĩyo akamĩikia gatiro aikagia na rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ tũĩ gatiro kau tondũ atuĩkĩte mũndũ wa gũikagia mswada kũrĩa na nĩkĩo ũrona nginya gũkũ Laikipia andũ mena thĩna ithuĩ tũrutĩte wĩra witũ no mũndũ ũmwe haha agatuĩka nĩ ũrĩnyitaga maũndũ marĩkũ maũndũ macio. Sijafurahi kwa sababu naona wafugaji katika hii county hata nafasi ya kazi wanapatiwa kazi ya chini kabisa na wamesoma wako na hizo madigri na ma PhD lakini juana watetezi hakuna mtu ameweza kuwasaidia. Tulete mswada ya kuondoa clerk katika bunge lakini hawakuweza kupitisha. MCA ya maugĩte mĩhang'o ya kũhagũra karani ũyũ ĩratuha amu nĩ kũrĩ na amwe ao makoretwo makĩheo mahaki nĩguo mateanĩrie cira ũyũ ĩndĩ o maugĩte magũtigĩra karani ũyũ nĩ ahagũrwo. Ona members aya ũrona haha ona nĩ marĩire makĩhũrĩrwo thimũ makĩragĩrwo ciringi 50,000 arĩa angĩ 100,000 no tũrenda kuuga ũũ ihurĩre gũtenguo rĩtihithĩkaga andũ a Laikipia na ithuĩ nĩ tũĩ maũndũ maya harĩa marĩ na kwĩragwo mũikari mũtĩgĩtina nĩ kĩrĩa thambo ĩrĩaga ithuĩ nĩ tũĩ kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ thĩinĩ wa mbunge ĩno itũ tukamenya atĩ nĩ tũreha mswada gũkũ ya gũteithia andũ a Laikipia Kĩraka ũcio akamĩhitha thĩinĩ wa drawer yake ĩgagũkinyĩra governor na timu yake nĩgetha Laikipia teithĩke. Kĩraka ũyũ ndangĩtũrutithia wĩra manyitanĩire na speaker ira maraire makĩhũra mathimo tukĩragwo ukwenda mbia niĩ ndirenda even na 10 cents kamũcara karĩa njoyaga gũkũ ta nominated kana special elected na kĩama kĩa Jubilee nĩ kanjiganĩte no nĩ tũkwenda kuga twĩna ruo rũingĩ mũno tondũ o kũngĩkorwo nĩ ũma Kĩraka ngiuma gũkũ na speaker atũria nĩ haha thiĩte mahĩtia. Nĩ ngucanio ithire na mbere kwa ihinda MCA ya makĩgeria kũhũthĩra hinya nĩguo mahote kũhĩtũka ĩndĩ igeria rĩao rĩtinakinyanĩra makĩrũgũtirwo na ũmwe wao ũgwĩtĩkĩrio gũkĩra kĩingĩrĩro-inĩ gĩkĩ na gĩikaro gĩa cira wa karani ũyũ gĩgatabanio kiumia tũrorete. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Kate Muthoni.